We nĩ ũthiaga magongona ma ũndũire? Niĩ nĩ thiaga magongona ma ũndũire na gũtirĩ kĩgiria gĩathiĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩho ya. Haya, nĩ kwĩragwo wathiĩ magongona macio ma ũndũire nĩ kũrĩ nĩ ũkĩrĩ kamũratina karĩa gagĩkundagwo. Nĩ ũkonaga wathiĩ kũu? Ĩĩ, nĩ gakoragwo kuo nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ, ĩyo nĩ kawaida ya ũhoro ũcio. Ĩĩ. We nĩ ũgũkunda? Kũngĩkinyanĩra kwĩna ihinda rĩngĩkinya nĩ gũkundwo rĩ, ndingĩikara kũraihu nĩ tondũ ona niĩ angĩkorwo ndĩ ũndũire-inĩ ũcio rĩ, ndĩrauga nĩ nyingĩranire nao. Ũguo ona gũkunda gĩkombe ndingĩaga gũkunda kĩa mũratina. Ingĩkorwo ndĩ muoyo ndagĩka-inĩ icio na ndĩ ũhoro-inĩ wa Ngai, ndingĩnengera mũthuri ũngĩ andathimĩre mwana wakwa niĩ angĩkorwo ndĩho. Ũguo ũndũ ũcio ndũngĩtũma niĩ no ndathime mwana wakwa na ona rũhĩa rũu ta kũringana na ũrĩa gũkĩhana nĩgetha agĩe na kĩrathimo kĩega nginya mĩthirimo yake. Nĩ ũgwĩkundĩra? Niĩ nĩ ngwĩkundĩra tondũ ndingĩkĩnengere mũndũ ũngĩ angundĩre tondũ ona ũrĩrĩ ndakĩrĩ ndĩ o wiki. That means ndingĩtĩkĩra ngĩkundĩrwo nĩwataũkĩrwo maũndũ mothe. Kanitha waku wĩtagwo atĩa? Kanitha wakwa wĩragwo wĩtagwo Holy Ghost World Center. Ĩĩ. Ona Musa na mĩaka mĩingĩ rĩ, ona Jesu na mĩnini rĩ matiagomanirie. Ũguo nĩkĩo twĩkuo nĩgetha tũrĩrĩre ũndũ ũcio o tũgĩthiaga na ndũgĩkĩhonoka ũkĩrĩrĩrie nĩ ũgũgĩkua. Ũngĩrĩkia ũhonokio wothe nĩ wathiĩ tondũ tugaga ũrĩa wahonoka wega na akinyia kiwango gĩa gũthiĩ rĩ, reke athiage nĩ tũkamũkora. Tondũ ũcio nĩwe wahonoka mũno uma thĩ tondũ thĩ nĩ ya kĩ? Nĩ ya mehia. Na thĩ ĩ maũndũ maingĩ mũno makoraga mũndũ. Ona no ũtũre wĩ nyũmba ona wĩ mũhonoku na no ũrĩe ona thĩna tondũ thĩ nĩ ya kĩ? Nĩ ya mathĩna. Na thĩ ndĩhonokagwo ũkarĩkia tondũ no ũgĩthire igũrũ ũgaikara kĩ? Rĩu kuga ahonoki arĩa maikara magĩtũticagĩra maica hihi ũcio nĩ ũthingu matũtigithie. Acio original rĩ, mere mathiage nĩ tũkamakora na ũmenye kũrĩa ti kwao na kũrĩa gũtiakagwo nyũmba brother. Kũrĩa gũtirĩ magegania. Gũtirĩ kũrũma kanyamũ kega. Mwĩrĩ ũyũ warĩkia kũhurũka rĩ, matukũ marĩa ũgaikara mbĩrĩra nĩmo maingĩ. Atĩ nĩmo? Nĩmo maingĩ. Gũkĩra rĩu marĩa ũikarĩte. Koguo ũhoti ũrĩa ũngĩhota gwĩka rĩu wĩna mwĩrĩ ũyũ ũtanathiĩ kaburi ũtũre mĩaka mĩingĩ kuo ũtarĩ ũndũ wĩkaga ĩka rĩu. Ũhoro ũcio, ũhoro ũcio ũke wagĩrĩte. Kanyamũ karĩa ũngĩhota kũrũma ũrũme. We rũma. Na ũrĩa ũkũhota gwĩka wĩke na ndũkarore ũcio ũngĩ tondũ ona warora ũcio ũngĩ rĩ ndongo ũgĩthiaga gwake hihi. Rĩu ona angĩigua ndegũkwaria kana ndegwĩka maũndũ ikara gwaku na wĩbange no kĩrĩa we ũrahota gwĩka hĩndĩ ĩyo wĩke. Na kĩrĩa ũrahota kũrĩa wĩke atĩa? Ũrĩe tondũ matukũ marĩa ũgũtũra nĩ manini gũkĩra marĩa ũgatũra kĩ? Na ndũĩ rĩrĩa Jesu agagĩcoka. Gũtirĩ mũndũ ũnyitĩte ngamwĩra agane. Tondũ na kanitha ndũngĩũka ũkore ngĩra andũ magane. Nĩwanyita? No no maganaga ona Na nĩ maganaga ona itamerĩte na angĩ makagana ona ngĩonaga no ndirĩ ndamũria mwaganaga nĩkĩ. Nĩkĩ wagaga kũmoria? Tondũ niĩ ti niĩ mũtuanĩri wa cira. Nĩ ũramenyire kĩrĩa kĩragũtwarire kũu tondũ nĩwe ũrathire nĩwe ũretwarire. Mwĩrĩ rĩ, Paũlũ rĩ, he ciugo aririe akiuga na nĩ niĩ ndoiga rĩu. Ĩ tondũ he harĩa akinyĩtio nĩ wendo. Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, na nĩ nyendete mũno gwĩka wega no ũira wa ma ndathithũrĩirie andũ kĩrĩa akoragwo agĩka. Nĩ amerire atĩrĩrĩ, nĩ nyendete mũno gwĩka wega no ndĩkoraga waganu-inĩ. Kiugo kĩu arutire kũ? Ndĩkoraga ndĩrĩ o ũru-inĩ na waganu-inĩ. Ũĩ nakĩ kana nĩ kĩũndũ kĩu akoraga nĩ atungatire mwena ũrĩa wega agĩthiĩ haha nĩ ahenereirio nĩ ahithirwo handũ. Ĩ tondũ ndagĩtwĩrire rĩ, ndatwĩrire ndaigire. Ekoraga waganu-inĩ. Rĩu niĩ ta mũtungatĩri ingĩkora waganu-inĩ ũrĩkũ? Niĩ nĩ ndahunjia harĩ ndeka ciĩko njega, ndoimĩra ũguo rĩ, ndahenio. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndakenirio mũno nĩ mũirĩtu warĩ hau seriously. In fact ona tiga ndĩna mũciĩ wakwa na ndĩ mũtungatĩri rĩ, mũirĩtu ũcio nĩanjĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ ũira wa ma kũringana na ũrĩa weka rĩ, nĩ wangenia mũno na nĩ ma ona ũngĩenda rĩ, no ngũrute ngũtwarage na gũkũ. Nawe rĩ, tũgĩkoragwo twĩ nawe. No rĩu ndarora ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ngũte gĩikaro no ndingĩagĩgĩteire. Ta rĩu ndatwarithĩtie ngari twĩna nyina wa Ken wakwa na tũrĩ o nake ha. Twĩna tũbũri twitũ na haha ngĩmwĩra ũhoro ũyũ kaĩ rĩu niĩ ndirikanaga nũ niĩ ndirikanaga nĩ mũtumia no kũringana kĩrĩa Nĩkĩ wonire? Rĩu kũringana kĩrĩa ndonire rĩu nĩ ndamakire ngĩhana tarĩ mũtũrũ ndĩregũthithia no kiugo kĩrĩa ndarutire kanua rĩ ngĩkinya ta harĩa rĩ ngĩigua rĩu nĩ ndario nĩ mũtumia rĩu ngĩcoka nomo tondũ he hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ ageka atĩa agate raini. Nĩwona, Kaĩ arũme kaĩ mateaga raini ũguo? Atĩrĩrĩ, no mũhaka ũte raini tondũ mũndũ nĩ mũndũ brother. Ona rĩu ũguo ũthiaga kwĩ kĩndũ wonaga na gĩgagũkenia biũ. Nĩwaigua niĩ nĩ gũtwarithia rĩu thiĩte na ndĩna mũtumia na nĩ wakwa rĩu na ndiraririkana no nĩ ndera nĩ ndamwĩra hĩ. Kawamwĩrire atĩa? Nĩ ndamwĩrire mũndũ ũyũ kaĩ haha hagĩa mũndũ mwega atĩa Ngai mwathani. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ agĩra rĩu ningĩ kũngĩ no rĩu tondũ nĩ mũndũ. Oire ũhoro ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ acokire ngĩmwĩra atĩrĩ, ah, okay, mau no maũndũ ma arũme ĩ. Na noguo ĩ, no mũrigo ũcio nĩ ndamũcokeire, ti mũrigo mũru. That means rĩ, maũndũ mamwe, brother rĩ, ti nĩ kuona monagwo. Andũ matige gwĩtua. Andũ ti gũtua atĩ wĩ Ngai-inĩ mũno. Gũkũ thĩ ĩno tũrĩ nĩ ya mehia, na thĩ ĩno tũrĩ rĩ, rĩu Daudi arĩ na atumia aigana? Arĩ na atumia aingĩ mũno. No watuĩkire mwĩhokeku kwĩ Ngai thĩinĩ wa Nĩ kĩrĩkanĩro? Daudi. Ona na atumia Ona acio. marĩkũ moigaga atĩ ngoro yake na ya Ngai nĩ ciahananaga. Nĩ ũĩ ona atumia acio ake othe, one mũkũrũ gwĩ tũri tũngĩ twacarithio. Tũgĩcario? Ĩni, tũmũhutagie. Nĩkĩ? Nĩgetha akorwo mũndũ ũcio wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũramũrehere thĩna, yani ona ndarĩ na ũhoro ũcio, no nĩ araigua akahamba tũ aigue wega ngoro. Niĩ ndĩ na atumia 81. Ũwe? Niĩ.